Good. Thank you muno muroreri witorege haria hothe uri tukithina mbere na ndereti ya uteti na utongoria bururi-ini tuna mweshimiwa Wainaina wa Jango ni mubunge Thika Town thini wa county ya Kiambu. Mweshidire rogoria tiriri ni mundu utaregwa taritwa no arauga ikaraga Ngoigwa he ndu amekiragira matawa mabara wathire atia ya riu twahanyikanĩtie muno nĩ ũndũ wa campaign no rĩu nĩ bahire gĩtĩ rĩu tuikare thĩ tubange wĩra barabara cia Ngoigwa rĩu tuimapu wega Ngoigwa ĩgĩe thitima ĩyo ti ũrĩa tũrathiĩ twekĩra gĩting'i haha wakora nake ũngĩ nĩoka ekĩra gĩake o hau tũrĩ na barabara cia Ngoigwa nĩ nyingĩ mũno itarĩ na thitima rĩu tũgũka tũgĩkundi ndĩenda maũndũ maya mothe ma Ngoigwa rĩ ya thĩna wa Ngoigwa tio matawa ma barabara thina wa Ngoigwa rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno mathiĩte marĩa mairigĩrĩirie Ngoigwa kwĩna thĩna wa barabara kwĩna maũndũ ma tawa kwĩna maũndũ ma kĩ tũke rĩu tuikare thĩ andũ a Ngoigwa rĩ gĩkundi kĩrĩa tũthondeka Ngoigwa nĩkĩo kĩrehaga mathĩna kũrĩ ithuĩ nĩguo twatua gũthondeka thĩna wa twathondeka rĩ nĩ thĩna wa andũ a Ngoigwa no ti thĩna ũrĩa ithuĩ tũreciria Ngoigwa menaguo nĩ thĩna ũrĩa monete na makaiguithanĩria marĩ ta andũ a Ngoigwa makarehe ũgacarĩria kĩhonia exactly na rĩu ũndũ ũrĩa tũreka wa bata mũno rĩ nĩ atĩ o mũndũ wothe nĩ kũgĩa na si yake o harĩa ikaire nĩ kũgĩa na si yake nĩguo tha ithuĩ tũkahota o andũ a Ngoigwa twekĩra thĩ tuka priority matawa matirũgamĩte mũbango kũnora ithanwa twĩta mahinda atĩrĩrĩ atĩ ũrathiĩ ũgekĩra kĩngĩ hau ũngĩagoka gekĩra o hau andũ acaria hangĩ barabara ĩngĩ rĩ ĩtarĩ na tawa rĩ agũthiĩ o harĩa twĩkĩte ĩngĩ agoka gũthecera gĩake andũ kaya mahana atĩ no wagĩthio mũno nĩ Karanja wa Ndung'u Karanja wa Ndung'u Aranja nĩ arerorera na agakenio nĩ ndereti ĩno Karanja kũndũ gwĩtwo Nok haya mũndũ ngĩranjĩra ngũrie ũhoro wa ũrĩa wa Jango gũteithĩrĩria arutwo na basarĩ tuge tĩrĩrĩ basarĩ ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ya mĩeri ĩno ĩna ũguo tuge ndakora mũbango ũrĩa ũrĩho wa basarĩ ya mĩeri ĩno ĩna mũndũ ũrĩa gũteithĩka na gũteithĩka no thutha wa mwaka ũyũ president Oya nĩ atũhete promise na akauga atĩ gĩthomo gĩgũkorwo kĩ free ũguo mbeca icio tũrahũthagĩra cia basarĩ rĩ tũkũhũthĩra na ũndũ ũngĩ ũrĩa inyuĩ mũkuga tondũ ndaiga CDF nĩ yanyu inyuĩ mũrĩ arĩa mũgwĩka no basarĩ akorwo he mũndũ ũrenda basarĩ mĩeri ĩno ĩtigarĩte tũkũmenya tũgwĩka atĩrĩrĩ mwe iko mbere ya Thika nĩ ũrakorire rĩ kĩndũ well kana ihate maũndũ nĩ marakire me maingĩ mũno ũguo na ndihota gwĩkĩra thĩ kora ikũmbĩ ũrĩa rĩhana na rĩakorwo rĩ kĩndũ nĩ rĩa andũ a Thika Ngai akũrathime mũno na ũgeithĩke mwĩroreri ũyũ arauga atĩ ndakũĩ no nĩ akenire mũno mũno ngoro yake yakenire mũno kũigua atĩ Jango nĩwe wahotanire kũrĩa Thika tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku na maũndũ marĩa wĩkaga he mũndũ wĩtagwo Njoka aranjĩra ngũrie ũhoro wa kĩganjo kĩmũcũ gũtirĩ barabara kwagĩa mbura kũrĩthiĩkaga atĩa nĩ barabara kwenjeka nĩ gũteithĩrĩria andũ a kũndũ gũkũ angĩkorwo he kũndũ tũthondekete barabara nĩ kĩganjo kĩmũcũ ũguo bwana Njoka no nyende kũmenya hau nĩ ha ũmenye Kamenu ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ mwaheire kura na mũkĩirangĩra na mũkĩingĩtwo handũ gũtigacokerwo kĩndũ kĩa nomination na mũkĩhe kura nyingĩ mũno na njuge tunabata mũno na kĩganjo kĩmũcũ no Thika o yothe tunabata na inyuĩ ũguo ndauga aĩkorwo he barabara ĩrĩa andũ matarĩ ega to nginya tweterere atĩ maũndũ ma thirikari aca ona tũrekĩte maũndũ maitũ na thirikari ĩtanoka ũguo twĩna indo cia thirikari no wega no kaũndũ kau kagĩkorwo nĩ kaũndũ karakunya na kana ũrugarĩ tũgũka tũkarĩkie twetereire maũndũ manene moka thengi mũno we wĩ kũu Njoka kĩmũcũ twĩre nĩ hahau ũrenda harorwo na mũheci nĩ akũharora he mũndũ ũretwo Nathaniel Gĩkonyo kuma Thika araũria ũhoro wa rĩrĩ Thika Town rĩ nĩ kũrĩ kĩwanja kĩa mũingĩ gĩtagwo Mama Ngina nĩ kĩrahũrirwo ndarĩ nĩ kĩgayane nĩ gĩcore ũngiuga atĩa eke God very category kwa andũ a Thika Mama Ngina nĩ handũ ha kũhurũka na handũ hau ti handũ ha kũhũrwo ndarĩ kana kũganwo nĩ mũndũ hau nĩ handũ ha kũhurũka na ndaigo rĩngĩ andũ a Thika mũndũ wothe ũrutaga wĩra ndĩnabata nawe tũgũka twarie tũmenye harĩa mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ no kĩwanja kĩa Mama Ngina nĩ gĩa kũhurũka gĩtige kũgayanwo Njume wa Gatuanyaga atĩ we nĩwe ũranyoteirwo nĩ andũ a Thika
kwa hinda rĩa mĩaka 4 na kĩndũ maratuire moragia mundu tawe agokari ake nĩ ũhoro ũcio wothe wa economic empowerment ũndũ ũcio no wamũkenia mũno nauga atĩ maũndũ marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa Thika nĩ maũndũ maroneka mũndũ na maithori nĩ ekũmona Thika he kũndũ gwĩtagwo Kisii Estate barabara ya gwa power gũtirĩ matawa na mĩici nĩ iratũhũra mũno hau nĩ tũrorerwo ũndũ ũcio hapa nĩ wekaga nĩ kũgweta ya ndĩna mũbango very advanced ndĩrenda nyũmba yothe Thika ĩtarĩ thitima ĩgĩe thitima ũguo kini kirikaniro ndahe andũ a Thika mũnyũmba yothe ĩna Thika nĩ kũgĩa thitima andũ a Kisii ndĩna cio nyũndĩ ũĩ rĩu tũtiari ũhoro wa Kisii rĩu tũkari ũhoro wa Thika yothe Thika yothe ĩkĩgĩa andũ a Kisii nĩo mekwambĩrĩria good ole twate ũyũ nĩ Gladys arenda kũmenya aca ũyũ ndaugeteretwo arori ũhoro wa rĩrĩ nyũmba cia kanjũ Thika nĩ kũrĩ nyũmba nyingĩ cia kanjũ cia county nĩ cia county na tuge atĩrĩrĩ rĩu nĩnjarĩtie na His Excellency baba yao governor na no twathi na mbere na kwaria maũndũ ma nyũmba cia kanjũ igwaga under the county no nĩ ndĩ mũtongoria wanyu nĩ ngogaria ũrĩa ndahota tondũ nyũmba icio cia kanjũ harĩ irĩ nĩ kũndũ kwa bata mũno na andũ acio maikara matarĩ na matahetwo nyũmba icio rĩ kana matatwo taito ya kũndũ kũu rĩ nĩ economy tũraikarĩra mundu ũcio angĩheo taito rĩ ekũhota gwĩka maũndũ maingĩ mũno na handũ hau na nyũmba ĩyo no githĩ cia county nyũmba icio cia county tũroiga atĩrĩrĩ okay taito nĩ kũheo tũroiga atĩrĩrĩ ũũ nĩguo woni wakwa niĩ nĩngoretwo ndĩ business kahinda karaya mũno gũtirĩ thirikari ĩhotaga gwĩka biacara ona ĩmwe na thirikari twĩraga gũtirĩ kũhũra biacara thirikari wĩra wao nĩ gũcontrol biacara na kũregulate biacara ũrĩa ĩrahũrwo ũguo rĩ kuigua atĩ kanjũ ĩna nyũmba hana na hana rĩ kwaria ma nyũmba icio o ũrĩa ciarĩ 50 years ago ona thaa ici no rĩu rĩ cingĩcenjia moko atĩa tuĩka cia thirikari tuĩke cia andũ kĩũmbe nĩ tugo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ kanjũ ĩna hinya wa kuga atĩrĩrĩ nyũmba ici rĩ nĩ twenderie andũ aya kĩũmbe nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na gũcithondeka matikagĩrie andũ ni maenderio no wĩtĩkie atĩrĩrĩ he mũndũ wĩtagĩte nyũmba ya mĩaka 50 ũguo no kĩmwenderia rĩ ndũngĩmwenderia ta mũndũ ta market rate agerio nĩ kwenderio na kabei karĩa arahota kũgũra na heo kagagĩre andũ no ruo ndũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ũguo ndaiga atĩ thirikari ti biacara ndĩ biacara ingĩhũra rĩ andũ aya mangĩthikĩrio na maheo na manengerwo nyũmba ici rĩ na manengerwo taito cia nyũmba ici rĩ na maheo design ya ĩrĩa megwĩka magũthondeka nyũmba ici rĩ andũ aya ũkũmakora me mĩrũ mathiĩte mũno ũrĩa kuga gũtikarehwo andũ akĩ guka atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩikarĩte nyũmba ĩno rĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩrathiĩ kũheo mũndũ ũngĩ hau tũrore mũno na hau nĩ ndũrũgamĩrĩra mũndũ ũtũrete nyũmba ĩyo nĩ ene first priority ya kũnengerwo nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo ageni matingĩnengerwo nyũmba na nyũmba nĩ cia andũ a Thika na arĩa maikarĩte kuo nĩ point na bata nĩũracokerio ngatho nĩ mũturi wa Landless atĩ Jango nĩ atwĩkĩrĩire barabara maram kuma Landless gũthiĩ Gĩthima ũgĩcoka ũkĩmũgũrĩra nduthi rĩu athũkũmaga nayo ũcio nĩguo wĩra wakwa njigire nĩ wa economic empowerment rĩrĩa barabara yagĩa maramu kana barabara yagĩa ndaraca ya kaundu kau na ngore kaundu kanini he barabara twekĩrire harĩa Gĩthima he mwarimũ athiaga gathiũrũrũka kilomita 10 agĩthiĩ thukuru anjĩrire o mũthenya nĩ ahonokagia mana matano nĩ ũndũ wa maguta mau na hũrĩire bũrĩu akĩnjĩra thutha wa mĩaka 3 ũkorwo akĩgũra gakari kangĩ ũguo nĩguo niĩ ndĩrenda ũguo nĩguo ũngenagia ũguo kabarabara kau kagĩa maramu ngeraga mũno na ngang'orota good tiga kũnegena wewe wĩ Naivasha nĩ gũgũcarĩria mũtongoria wanyu arauga nĩ aracumĩkĩra kuona mũtongoria wao haha akĩũrio ciũria ũguo ndĩrakũria no ngũgĩcaria atongoria kuma kũu mwena wa Naivasha Pastor Simon Waita Thika arenda na mbaĩ no handũ ha ũguo rĩ wĩna wabici kũrĩa Thika wabici nĩ ndĩtũrathondeka nĩ ndĩtũrarũgamia wabici nĩ ndĩtũrenda gũkombora handũ no ultimately no tũgwaka wabici ya CDF ũguo andũ a Thika nĩtũkũgĩa na handũ permanent tũkaga haya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona ũngĩkũhĩngĩca mũno wage ũkinyanĩria kĩoneki gĩaku kũrĩa Thika nĩ mwana wa mũingĩ nĩ mwana wa kĩgĩna kana nĩ ta kĩũgũ nĩ kĩndũ kĩngĩhĩngĩca kama
ndiraigirira haha kuruta wira na ndathika ndimwe confidence gutiri kindu ona kimwe kingigisha tondu ndirahoya Ngai ureturaga muoyo we muhori biashara Jango biashara yaku ni kugiria hihi ukinyaniria maundu mathika acha tondu ona tene nituraina kindu to Jango Foundation ndirakiheaga thiku igiri o wiki uguo ringi no muthenya umwe kuongerera tutakuruta uguo biashara wa mbere umenye biashara ni uratuma na andu aya athika manjagure ta gukorwo uria ndoite biashara yakwa ni maramenya na thika ni gumutwarithia na kuria biashara ini nituguraga maembe tukagura makadamia tukagura kashi tukagura mashugwa maria marakurio ni andu athika bosho marigo uguo biashara ihare ya Jagore igithie hanini ona andu athika ni mathie hanini uguo turende thiguru niguo andu athika hande maembe biu uguo toto kumagura atondo kumomithia na kumatwara nja uguo no njuge atiriri hatiga gucenjia kamubango kanini uguo ni kitikira ndirarugamireire ni ntugitira mundu na agaikarira uguo ni ndiriaga kuria gucera nuko atakugarura DCM wa Jango na nuko atakugarura ciere na niko atakugarura ciere thengio muno guthomaga kia mundu urauga atiriri barabara iria ni kuma Kiganjo stage gwikuru kogere kwa Magu nona kuma Kiganjo stage gwikuru kiatia gathite kwa Magu ni mwenye ndike kumenya muno no ni ho harenda nituko ina tondu riu icira tutorekete ri hena undu information iro makuri ya mashinani okaya batite uguo ni ngwira muthuri ucio ni ngumwira mundu ya kwaria nake Vero kana mama Alvin ajira gugeithia ndagirika Vero ajira Ngai akurathime tondu hari umurutete hanene thegi Vero thegi muno ndabona takatuba ni ndaihu Kamau ira Jango atwire uria arenda na hawkers. Tunaomba tupewe masaa ya hawking hata kama ni kutoka saa 10. We are suffering. Na alituahidi atatuangalia. Mbona wasiache tuhangaike? I tell you Kamau, kama wanaweza achilia hawkers for the remaining few months, kila mtu atakuwa stable by January. Mahawkers Thika tunasafa. Ucio ndu mwega. Hawkers nije odu nurehete rwari muno. Nori uria kuri ni ati ye mushimanio wa mbere wetanitwo ni governor na jihatire gukorwo ndiho na njira gwika undu ugutuma hawkers ni ndondeke undu na ke governor athondeke undu wake riu ndenda nene fagita mubango ucio na njirite governor tuke tuthondeke undu witagwo lasting solution ya hawking na hawkers uguo hawkers undu wanyu ni turathondeka no riu ni ndanyita na tikunta itaranyitete mbere ni ngugeria kuharakisha undu ucio niguo governor no hari ekunekera no kumurehe tugena mushimani tuthondeke undu once and for all. Good. Bravo Jango kiadu tunetoreda title deeds woto teithia atia Ero kureherwo horo na na kimathikiriria niguo adoke mfushi na gono ndu mwega na ni ndirarikana no ndugitaha inoro na ngiuga ona mwathura ni tukamenyera tweka horo wa kiaditu andu akiaditu ni turanyitana na ni tugucio horo cio watete cia kiaditu na tugwika aundu what is humanly possible kinya mugene maratathi he mundu wa guthikiriria na ni wa muhutia muno arauga ati hindi iyo ngidathuranire mweri 8 no kuringana na uria waria mweri 17 dai komisia rucini agakorwa raini-ine reke twike uguo tondu kindu kiria twina kio ri reke tutige guthikiria siasa nyingi reke tuthikiririe kiugo maendeleo na iko maendeleo turamenda hau niho mweri 17 mweri wa 10 ukira thaa 10 reke tukirie Uhuru wa Kenyatta kura na nitukuona maciaro kana maundu meri mayumiritie gukutheka thigari ni irathumbura andu kunyitwo makainuka na mundu ucio ndahititie wakeri ni kora yendeka twajiririe na thigari kunyita andu matari na maheti mundu akima biashara-ini ciake akima wira-ini na ucoke ningi wari uhoro wa ikundi cieho cietheka cia mikora o mweri turathie kiria na riu ni ucio nundu mwega muno ni tuthiaga mucemanio wa security na tuthiaga mucemanio ucio ciagwo ni mundu tagwo DCC na tuna DCC eri kuria Thika West na Thika East na maundu maya mena bata muno muranjira tondu undu niguo nguthi ku present na menye gikundi kiria kirakagetwo muno tondu ona ithuĩ thigari nĩ citũ na no andũ
na no to kumarora tondu aiko we ni rakirura thake ndaci tukuna ndwenda kuria kiuria ri no undu wa gukorwo ati andu ni maranyitwo matari na mahitia undu ucio reke ndi umenye ndina ndari very cooperative kuri Thika na tumanyitanagira muno na tumanyitwo mararekio na ngiri 3 ni undu ucio ntukundora ni tugucira undu ucio ni ngorora nenda wigua ikundi cia thondekete cia mikora kuu cia kuhura icio ntukunina nigo ndikuo ni ndikuo atiriri ndio turi andu akuigirira na we tondu mundu uramenya maundu maingire ni tondu turi kuraigua national government ikurehe Thika na ni miene iriku nigetha tubange tene tondu tumigunda Thika ni tuoneki njiraga andu Thika atiriri mumenye Thika niyo bedroom ya Nairobi tondu riu ri uyu kana Nairobi ri urokogeire 6 lanes uguo ngari thatu ni kota kukinya Thika atire 1 minute ngerado andu Thika atiriri ni tondu ni twagirira gavana na yake thikiriria ri tondu twari uhoro wa rate cia Thika na ndirake na muno tondu turacokirio rate cia 13 uguo mundu ina hotana kamugunda Thika ri oke agure na ihenya muno na twagwaka riu ndathumburwo ni kanju ego kaakite tutire maundu ma license all tira twari hato ni 13 ni ciracokirio uguo ni ndauga atiriri reke twanjie tucokie miako Thika maundu ni kuruta wira tare kuma na yofi kinya Thika ngiuma Thika nginya Nairobi jukana Thika thate niko kana okyo tukona kathina kanini tukana Thika thate uguo ndera andu Nairobi atiriri tigurisa ndio dakia ukaithika mwelekea mwake na mulikoragwo Nairobi wira o ta andu aria ngitha ihi uguo ri kaundu kau ga economic credit dina fata muno nako haria rui jamu no Thika iyo ni turariria thaici na whatever we have to do itogwika na riu horo wa national government ni jaga muno tondu ona wathi identify kafara kau no kurega wako kuko gitugatigirwo maundu maria manene ni gwe twina national government yo kari kia kafara atamenya to kihuthira no juge dina mufango wa national government dina mufango wa county na dina mufango ithui na CDF na adala meta sponsors mu makabimana dina shirigire kwa kuria jango miwa kia bereri kibogo ukete Kiambu kafa we ugwekata nigetha ndu atheka matikano ge kafaris nikio na kira kigabana kamaru tuge tiriri ni andu akathika marahira miaka 5 ndimarutire wira na tondu ona riria itarathuri turonde marutagira wira kaundu kau ga kafa katikone kana Thika katikone kana Thika na ndaiyo ndaiga ni ndiho ni ndekuo kigo kigeka igwe kigo Thika ya muthia Thika gwikaraga kabira nyingi kuikamba gwege koyo kwe Jaruo Jethi Baruya na kajuga kwe andu ingi muno wita mutongoria ungira aria maigwa ruthimi ruru atia juge trade gutire kindu kifata ta kuiguithania andu na gutire kindu kifata tathayo kila gya tumire Thika twage development ni undu wa atongoria kwa kuiguana na uguo andu makiguana ni undu wa bata muno tariwo no ngirora kuraia ni ndirahetwo kuma Mugikuyu Mujaruo Muikamba guti muruta na kura yake na andu acio marahire kura icio ciothe nile nie ndituragia nao wira athinitari handu ndirakomenya we gwega kabira riku ndirazoka ruta wira na ngakurura niki kingi ungihota gwika niguo uteithike hau ni no hoduraga aiko we na ability twiwira nawe uguo kabira icio ciothe cithika twi hamwe na njithire wito kaduwe na githori niguo mundu wothe igwe kama wewe uko Thika kabila yeyote huko na kuuliza tena wacha tuangalie maendeleo ya Thika wakati wewe umeenda Igo kuna mkubwa wako wa huko kuna MP wa huko lakini hapa kwetu hapa tuna kadi kwa nyumbani kwako mimi nataka unisaidie wacha tupigie Uhuru kura kwa sababu kama tumempigia hiyo maendeleo tumesema hii ndio miaka yake 5 ya maendeleo atatupatia barabara maji atatupatia daraja atatupatia taa za barabara atatupatia hiyo maendeleo yote kama tunaitaka tumpatie hii miaka 5 ijayo alafu tuseme tukimpatia hii miaka 5 wacha aka yeye tutaangalia na wakati wa hiyo miaka 5 ikiisha mtaniuliza au mtaniambia kwa hivyo tarehe 17 mwezi wa 10 tuamke mapema na wengine tuwaambie diaspora yote ya Thika Kiambu yote iko na almost 200,000 votes za diaspora nataka mnisaidie twende tuseme hizo 200,000 votes
tusipeleka kwa kikapu ya Uhuru Kenyatta. Msaidieni na mkinisaidia hiyo mtajua Thika tuko mbele. Ndio. Leo ngomera kaundu kanini. Ate ndaisi he mutumia wajira atire aronia mwana wake uyo Jago TV ni ati tondu mwana ucio ngari ciothe Thika cia Jago ni ndo wa campaign ogina kerajira ati mwana wake ni aregire guthie kirathi arauga ati ndio uyo niko Jango nigo maravetaga uyo Jago no yorona niyo na marauga ni make na ni tondu wohoro ucio na ya muthia ni mundu rauga ati Thika Hawkers ni maita ma he mareto mukiriti na town na hao wa town sio wote wa Thika. Sisi tuko mukiriti sisi ndio Hawkers original wa Thika. Huko ni kwa rehetu wadu Hawkers ndio mrali igi odu wa Hawker na juge uria wene narutaga wira na nyende tuire na ndandika no kwenda kumirogu kumura ithano adaiga rigi tigote mahinda riria twathi twa andu a Hawker twamera thi haha ti undu gia gwika muthenya umwe kana mathaa meri ndungihota gusolve undu wa mundu na ithaa rimwe niguo undu ucio reke tuikarire thi nike tuthondeke rimwe na uthire biu na wagire biu oko kwiho kwa tari wa Thika ri reke tumenye kwao niku na tumu identify utu wa Thika na ni it's very easy ndizorahera kura yaku toneka ni Thika nogo nigo tuwika Hawkers mundu wothe urenda kuheo kiwanja Thika kana kaundu Thika kana njira Thika ri agoka nyitite kuro ugu okoroti ya Thika sorry ndongikara Thika rutaga wira ku no riri andu Hawkers ya Thika ndi muthaire ringi ni tutikabe kurehe maundu maingi twambe to make sure Uhuru wa Kenyatta ni ngira giti rori yakwa truck na dena double cabin sio the brother Jubilee waigo wina kahinda igira kirolini ya kirathi every day na turathi riu turamba tuko tuthiro kiambu yothe tuthithia andu othe na andu mamenye mweri 17 ni kahinde meruka ona tuma hau umuthi ronyo ethiite mwena uria wa Machakos ni kwirathi gwika campaign na twari kioguo tuthi Machakos ona twari kiambu wega tuthi kura guo tuigariti naguo tuthi Machakos tuthi Nairobi tuke Nyandarua tuke Murang'a kuria guothe ngego tuhotithia tukinya mweri 17 ni uthite tuko tukiarire turenda kura bilioni 10 ngurikanie nicio turenda ukira ukaruta wira thengio Jango no ndegwe tarithia retiro ria muthia thengio bara kama ndegeraga muno thengio ria mwinjite guku mucio tuginota kabisa ona hari kigo wathomithia kana ndikangumita thimo kunora ithanwa kigo ta mahinda icio ni kigo cia Patrick Wainaina Jango mubunge wa kuria Thika town niria kinyitha ria thaingire turaririria uhoro wigi uri kuthira mbeca nini kwegera na muciĩ kwegera na wako na tuguteithĩrĩrio nderetinĩ ni Anthony Mũreithi no nĩ thutha wa Riri Saimo gũtũinĩra na tumenyane nake makiria niĩ ndithiĩte titagũkũ kuma guo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na gĩkeno kĩrĩ o ngoro